every evening kwari na experiences ciakoragwo mucio compound itu gugikinya thainya cio tukuri cio tuku thainya aingira waiguga mabati ni indo cia ikuruka ta muthanga kana ka tu mahiga twaikio we ukaigwa tu indo fani twagwa mabati iguru and after an hour barera tukuhurana mucio cio gwitu kwekaine kwa andu aria maugaga mbu mukuhurana na uriu our brothers tukurwo guo muthia rute bara marwe na mamithu na ithu tubeigirire ugakorwo nitakiroho giikio the man began to become sick murimu wetho thibitari nduri kuo athimo all the test ti cancer ti mukingo ti anything ne murwaru na ni kuru arauga kana niki marakauga ni agwete na ngari akiringo mugongo agaskanwo hatire kindu marakauga ngania ni arathitwo guoko hatire kindu you know murimu utamenyekire na let me tell you murimu wothe utwaragwo thibitari ukaga kuonekana ukoragwo na maundu matatu wa muthe nduonekanire na ndamucimbeire muno nigetha menya tiri wakigwa muturire-ine wagwa riu ningi hara taumira cukuru tungenda gukuhoera nigetha tugakirathimo tugacenje muturire waku arora kimurimu gitarahona ajia kunyiha murimu wothe utonekaga thiini wa thibitari ukona three things ugakorwo kuri family instructions andu mafirite kuona manaheo ni aciari ugakorwo ni kwina disobedience to God himself kana ugakorwo ni goma cio nyene witchcraft yes cia purpose gukunina tukibanga mirigo ri mundu angorigo ku iguru na day fasting ya thiku 21 na nda kutolera pastor wakwa tiri please pray with me I'm feeling this month I won't make it akijira no kanitha we mahoya-ine twi mahoya akijita akijenda guitiriria maguta ma protection so akijitiriria maguta when I was in my 21st day mundu angorie kura iguru tugithondeka mattress neguo tigire murango wakwa hingurite ngeigua ndaikanio thi ngicuhuka kuma iguru ngikora murango wikaire ugo wa lori waikarite sorry let me just give an example with this book na mundu eru ni mundu wa muthebo uri nikiro hogioka no ni ndahingurwo maitho ndona ndaikurukire ngikora murango wikaire ugo ndaharukire ha murango-ini na kiongo hahorona this mark that you see ndaharukire hau day 21 days prayer and fasting what to daigure dari go githi na ti mundu kana ki twale ndotete iguru ndereba ari mwena uria ikanga gatagati na ndi mwisho daigure dari go ngiharurukio thi ngikora murango ngiutheca na keni uguo ngiharuka hau iguru that was so painful murango watemira haha ukiumira ugitema muromo ukiumira na thaini what we fasting ugitheca haha nona haha ti magao matatu we no ni jinganya kuhe mbeca cia kumekira my sister huyu umenya alikuwa raped korana na mikora the same date yes the same date ijewe waguire yes ishitagwo the patterns of the bloodline ile ininaga andu okahora ni ciale mo ni kunjuraga itina horera ciacoka gwika revenge 2012 ucio my sister akorana na mikora na ikito hikio na daminete mweri kahioda the shopio igiria kahio ucio nake ICU ndagitari cikio ni 50-50 ngimera uyu ndangikua ni njwikira turarona kio thiini wa mucii wiki igiri ndigitie njike ordination 2 weeks before ordination ngeigua thimu uka mucii ni urende kana haha uguo ngithie no akuhurira ni thimu yoka from the house girl ngithi ngikora kimwana giakwa kiguire kuma double deck kiari ngathi na mutwe 2 weeks before my ordination kiari ngathi na mutwe kuingira thibitari utayo ndakinyire hwaini ri no andoka ngituika ganda ikinyona gikini smairira kuma thibitari gucoka guikara ngari-ini ngihura uirathi njuge mwana ni mwega ni ahona ningi ndagitari akenjeta akinja we are sorry your son is gone 2 weeks before ordination what now before then sorry to say so these are some things are very strange I think 2015 I was expecting a baby girl then she was born before time and she went so it's hit backs after hit backs. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana guku gwitu na ningikwiraga ukeigua wi haria hagirire na ningenaga muno ni support yaku thank you thina mbere go subscribe platform ino
thiĩ na mbere kuni follow on Facebook, TikTok, koguothe ona Instagram. Karibuni sana, na muthenya wa muthi ndina testimony ngwenda tuthikiririe uguo wikare hau ndugathege tondu ni njui ni guku encourage muno. Na before tukigeithitio kana tukiaririo ni mugeni wakwa, witikire ngurehere uhoro mwega muno ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na riu haha reke ngwire murata wakwa wahitukwo ni haha umenye we na gathina riu tondu ndina project njega muno ndakurehera. Na kuma gwa Tayari ni ngwiraga ni tugeragia muno gukurehera project ci handu hega na tugakwenderia bei njega. Taru 2 days ago ndiragutangathaire broti ndirai nacio handu hetagwo Katutu commercial niguo tuciitaga. Ndakwira andu aria marathire sites broti cio cirathira irathara no na irathira tondu cirari barabara-ini. Riu thaici as we are speaking ndina mugunda ungi no yu riu ndirenda gukolonchera haha thaici ndirenda gukolonchera oro riu tondu ndiutangathite ringi. Uguo wikare hau na weterere wigure ngukwira broti ici ri cie handu twitaga Kithioko. Kuma Kithioko uguthie o ndagika 10 tauni etagwo kwa Muthos ndikano wanyita na nika tauni kega muno kanene. Na hau mundu gwitwo director ni arithitie muno ng'ombe mburi maundu maingi muno ekite na hau. Broti ici ri cie barabara-ini ya kuingira mugunda na ni barabara main, ona barabara iyo yagirwo gukorwo ikiritwo rami no madire ma thirikari cikomeire barabara uguo ka tauni iri gukora hau mbere. Broti ici nyitanite na tauni iyo ndikano wanyita mugunda uyu nyitanite na tauni. Uguo ni handu hega muno makiria kundu kuria ni gwake thitima hau barabara-ini. Uguo wenda gwikira thitima no kuguithia okorwo ni mai maji iko hapo. Wenda kuingiria mai one time. Broti ici ciina title ready title deed na riu bei ire ndirakwenderio na niwe gukumakia tondu ni ciringi 130 130 Kenya shillings only. Hey, njiriga gukwenderia broti cia 130 tene ciringi 130 wagura cash. Na wenda kuriha na installment ukuriha ciringi 150 peke yake, na that is including title deed. Wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Riu reke ngwire undu umwe murata wakwa, haha ti haria woyaga kamwe oya twire no igwo ni broti hutitie bara na tauni hau oya twire murata wakwa na ni njui ndukerira wihike na ihenya muno. Ndiri na mugunda munene no kanini no igwo ucio ungi ndiragutangathire thiku igiri urathira ona uyu ndago promise next week tiguo gukorwo ngitangatha tondu gukorwo wi muthiru. Wihike na ihenya muno murata wakwa. Broti cistiga kuhituke. Namba ya thimu ni 0715 99 9909. Iyo ni namba ya Tayari. Uhure na beo utumirwo mapu, watumirwo mapu okorwo wi kunene ucagure, okorwo ni ukwenda guthie site uhure na beo book site every Saturday no kona site visit na tutirihagia ugathie wone mugunda ucio hari uri. Angikorwo hihi no wende kwaraniria nani namba ni 0724 333313. wahure yo riu ni namba yakwa ni ukwaraniria nani na ni ngugubanga wega. Okorwo wi kunene we are here for you. Tukwaraniria nawe uguo taru he muthuri ndiraranirie nake kunene na undu uria arekire no documents ciake arandumeire ndiramutumira account arari ha mbeca na riu na arasign agreement riu ucio etereire riri o taito yume tumutumire tondu na taito no tugutumira. Muko karibu sana na ndugetikire kuhitukwo ni project ino. Riu muthenya wa muthi ndina this great man over here ni ndugata ya Ngai ya Jerera. Mureke tukeithie tuigue testimony yake tondu reke ngwire ni very powerful. So karibuni sana. Yes, karibuni sana guku gwitu muthenya wa umuthi na ningikwira ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi ndina ndugata ya Ngai ihaha ya Jerera na ningwenda tukorwo tugithikiriria testimony yake tondu ni njui na urutani munene muno. Uguo wikare hau na ndugathenge hau na ni njui at the end of the story ni ugukorwo wiguite maundu maingi no kamenya maundu maingi. So mwitikire tu atugeithie na tumenye maritwa make from there tucoke tuthie na mbere. We karibu sana ndugata Ngai. Amen. And God bless you. Amen. Ndakena nigucera mitambo-ini ni yaku niguo na is an honor to be here. Karibu sana. Mwathani arokurathima muno. Amen. Hamarito jitagwo Bishop Charles.
Bishop Charles. Yes. Na njiarĩirwo itũra rĩa Nyeri. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Tetu Nyeri. Tetu Nyeri. Ndikuigua muno. Nĩ ithuĩ tũhingĩte abade ya mũico. Okay. But Ngai nĩakĩndehire Nairobi. Nĩguo. For his own glory. Amen. Na gũkorwo gũkũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ tũgũteithia. Kũrĩa we give testimonies. Nĩguo. Nĩgetha tũmĩrĩrie andũ. Na mũndũ amenye atĩrĩrĩ, hau warĩ hĩndĩ ĩyo na hau mwanakorwo. Nĩguo. Kũrĩ marĩ hotha ici. Na mamenye maũndũ marĩa ũragerera ti magũkũnina. Nĩ magũkwambararia na gũkũrĩis na ũgatuĩka ũteithio kũrĩ another generation. Rĩrĩa tũheanaga testimony, tũheanaga nĩ gũkorwo kũrĩ kũndũ tumĩte. Kũrĩ bara Ngai atũrũĩrĩire, kũrĩ Victoria tũhete, na ngenaga nĩ tondũ ta mũciĩ witũ nĩ mũciĩ wĩna testimony. Nĩ ũĩkaine. So ũgakora ona through andũ kũigua kũrĩa tumĩte. Nĩ ũka-encourage mũndũ. So tũheanaga testimony kũrĩ mũndũ ũrĩ thĩ, ahone, kũrĩ mũndũ ũrĩ maũndũ-inĩ macio thaa ici, amenye ũrĩa angiuma na ũrĩa Ngai angĩmũteithia. Amen. Thank you so much. Karibu sana. Na ona ni ndĩ haha amiga nĩ njetereire testimony ĩno. Okay. Iyo. Na ni ngũkirwo haha rĩu na no twende tũmenye rĩu ũrĩa ũkĩte, ũrĩa ũkũrĩte, maũndũ marĩa ũgereire. Nĩnjũĩ no twage kũrĩkio ũmũthĩ, no harĩa tũgũgĩkinyia rĩ nĩ tũkoerera kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. So uko karibu sana huku. Thank you. Na ona wewe igwe wĩ harĩa hagĩrĩire. Asante. Thank you so much. Nĩguo. Njuge rĩngĩ tũheanaga testimony. Nĩguo. Ĩhonia andũ, yũkĩrie mũndũ thĩ, ĩmũrute handũ, na arĩa marĩ thĩ mamenya atĩrĩ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Myself njiarĩirwo kũrĩa Nyeri ũtandauga in a family of 9 members. Okay. Na ithuĩ twarĩciarirwo tũgĩkora mũthee witũ kana family itũ ĩrĩ ndathime mũno. The reason why I encourage people with this testimony nĩgetha mamenyage atĩ despite kũgwa nĩ kũrĩ kũrũgama rĩngĩ kwa mũtũrĩre. Niĩ ndaciarĩirwo family ya mũthuri mũrathime na ndĩ namba 7 in our family, in a family of 9. Na nĩngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa njata ya andũ kana hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa andũ wahana ta wa rice, he maroho mokĩraga na bunjo mũno nĩgetha mamũgũithie thĩ. Na maroho maya mageria kũnyeganyia family, wona maremwo nĩ inyuĩ inyuothe, macoka mageka kĩndũ gĩtagwo gũ-select, makanjia kũrora nĩa mena star mangĩkũra mũciĩ ũcio. And so the testimony I'm giving, ndihotaga kũheana yothe because there are some parts that is very painful. No Ngai aheana mahinda rĩ nĩ ndĩheana yothe. So me I met my dad, a blessed man, mũthuri warĩ na ngari 4. But every evening kwarĩ na experiences ciakoragwo mũciĩ compound itũ. Gũgĩkinya thaa 4 cia ũtukũ rĩ, cia ũtukũ thaa 4 aingĩra, waiguaga mabati-inĩ indo cia ikũrũka ta mũthanga kana katũ mahiga twaikio. We ũkaigua tũindo bani twagwa mabati igũrũ. And after an hour bara ĩrĩa tũkũhũrana mũciĩ ũcio gwitũ kũĩkaine kwa andũ arĩa maugaga mbu. Mũkũhũrana na ũrĩu? Our brothers tũkũrwo ũguo, mũthĩ arute bara, marue na mami, ithuĩ na ithuĩ tũmĩingĩrĩre. Ũgakorwo nĩ ta kĩroho gĩikio. Twanjia gũcambaratika, kũrũa, kũhũrana, gũitana thakame. Bara ciakoragwo atĩ no mũhaka borithi ingĩokire nĩgetha bara ici ithire. So kwari na those experiences, na mũthenya ũmwe my brother umĩte njakĩra my dad atĩrĩ, hihi nĩ ndakora mũndũ ũrĩa itakũgweta haha agĩthiũrũrũka gũkũ arĩ njaga. Mũndũ wanyu kana? Mũndũ wa family. But my dad nĩ andũ ararĩrĩ naive, ndakoretwo arĩ quick gũthikĩrĩria my brother arauga. So mũthuri ũcio ena ngari 4 within a span of a year, if I'm not wrong, tondũ ndarĩ kĩndũ class 4, aharũrũkire agĩthiĩ magũrũ. Agĩthiĩ magũrũ, na ũrĩa araciendia kĩũndũ gĩkĩmũnyita. No igua kwĩna experience iroka mabati igũrũ. Na rĩu kaũndũ gaka karecokera o mũthenya kana karoka 3 times in a week. 3 times in a week. Indo icio ciaikio mabati igũrũ no nginya bara yanjie. Na kuma kaũndũ kani, a small disagreement. And so agĩcoka kuma hau na nĩ aharũrũka. Mĩtĩ nayo yarĩ kũingia twakĩire nyũmba ya bata mũno. Andũ marĩ na ngari 4 no maraikara nyũmba cia ndoro. Mũrakoma thĩ. Kĩroho bani gĩgaikio gĩa kuoppress mũthuri ũrĩa tondũ ngoma nĩ akoragwo akĩmenya aringa aciari nĩ ahota kũnyita ciana. So within a year twaharũrũkĩte tũgacoka 0. Na reke ngwĩre andũ matikanathake na kũgwa. Once you fall down, tiga guoko kwa Ngai gũkũnyitĩrĩire, wambaga ũkarucia arata, ũkarucia andũ othe mararĩ arefo yaku, ũgacoka ũgakorwo nĩ wanjia kũrũa na maũndũ marĩa gũtagwo personal battles. Tondũ mũthuri ũcio after kũgwa gwake, he never recovered again. Athire ũguo agĩthiraga tondũ agwa arata arĩa marĩ around we nĩ maremirwo nĩ gwĩka atĩa. Then shaitani arĩkania nao
then he began ithe ndiakora twikenda reason we ndakwira twikenda ni enda nguonie muturiro ria waikarire arikia kurwa na aciari akingirira the firstborn our firstborn sister ucio akihurwo bara yari nene muno andu aria matengeraga nao na uiru ni nyendaga kumiriria andu nao she was blessed na gutengera no aria matengeraga nao they made it in life we damaged in life she became frustrated with life ucio destiny yake agikiria atia igikiria uguo our second born brother uri uri mucie thaici that man had a bright destiny akoragwo guku Nairobi cukuru njega muno itakugweta agika training you imagine your brother mwetereire ati niwo guka kumuridim tondu my sister ni ahorio the first born ucio wake ni wathira uguo ni athimo riu ningi ni cingiria the second born brother twi mugunda tukirima ri atumira na roi na gwitu ni kuri roi rukoragwo hau rwitagwo rwa Chania aumirire na roi akeragia ruga tutaraerewa ati mundu ucio nake mutoro wake ugithimwo uguo he came a confused man yani mundu soba mundu mureteire okianjie gutwarithia family na mbere ni ikirio roho wa confusion ni in short ni loose nuts kidogo kuri handu raini cia hair haya koguo nikio kana maundu mutaraerewa tondu ucio nake destiny yake ni akatia ucio nake riu riri okire mucie he became trouble haria muthe akinyetie bara kana haria bara cia muthe cia kinyete na akiruga gicioerera gutuhura you know every day na kiru ni atuika kindu kingi tofauti mundu rai na brighter future no bara yake aumire riri okite like 6 months before akirugamia kanyumba ithu tuikaraga ya ndoro so akirugamia kanyumba kari kega muno that is where bara yake aumire tauni ahada nyumba in the midst yado mafangairwo guthira koguo iguru ria kuhanda iyo nyumba tu na nikio iguaga mundu ni akaga nyumba yakinya iguru mundu uma sawa mundu tauma na thina ugakora aka nyumba iyo either ndukumingira kana ni waku prematurely kana ni wahurwo na roho wa thina wathira biu kwale moguo taundi aragia na another lady my friend arakire nyina nyumba ha Naikuru after a lot of struggle araka nyumba ihiga aka nyumba iyo higa ri nyina kumingira uguo a person somewhere akivao iyo nyumba ndakumikara na thayo turari horo wa maguru ni maibire kwina thina wa mahindi aga kwina thina wake no ndi nyina rari kanyumba-ini kau kange kabaniri gutirai na thina niguo no riria aingira into a new house na nikio wonaga andu aingi thaici mangitikira kuyaria mauge bara iria maroite after gwika a certain project thini wa mucie wao ia andu metikira kwaria tondu andu magaga kwaria ni riri andu maroire bara makinoga you know andu makuga ati andu manogire tondu ru wa kanyumba uma na mbeca na ni wageria muno na andu aingi mage mbeca mabaga gwa kiraciari that's the main mission no gakora mundu ria wahandira muciari nyumba maundu makome meri either aciari cio matikumingira kana mamigira matikumeikara kana ucio wa miaka niguo ukokora kwi maundu ma muhura ringi wira wake ugathira biashara frustration ruju niguo rohori wagurire my brother amihanda uguo 6 months down the line ucio woka hau mucie na riu mundu uri urarehe maundu maya mothe ni mundu wa family ni andu tu wa family ni andu wa family gutithake gwire bara cia mundu the battles of a man itimaga kundu kunene is just allowed aria makurigiceirie bara cia mundu ni hinya muno ukore mundu guka town akuhure o uguo bara cia mundu ciumaga around the family runo ni ahanda nyumba the guy was frustrated nyumba ira kemigathi yothe agitharia akimiharurukia mundu wari ekio hiki ahikanie now from there that man mutule wako wa clash rwoguo ikaisha hivyo. Now come to my third born brother. The best part with our family is that we are examples. Yoria gayekete. You know, my third born brother liria roria mucio itulio thite na bena guikurukari ali form 2 he dropped out of school nigetha oke ahonokie mucie ruwe agitiga cukuru na akiona andu andaga kumahonokia nigo gukorwo na thina ru bare no egichenjia ucio no ni atigire cukuru look at the first born mutu wake no wa class yaguo look at the second born wake no wathi uguo because of a small progress mundu ucio ni ahorio. Now look at the third born githomo giake nikia nini roha tondu ni ona mucio wao ri hega trade oikurukite na waga kuhonokio ri kwina thina so we ahonokire kia hinya ti ati mundu honokaga ni kwenda ni kuhunjirio crusade ni kia hinya ni getho kia honokie mucio wao from destruction. Look bara ningi kiwachenjia the twist of the battle changed and I thank God for my last born sister tondu agereire maundu maingi muno but God ni amuhonokirie riu guku mucie ri kwina thina wa kuria wa irio ni turahuta muno na this girl
kari class 1 kaka ruka last bara ni achenjia riu ni atigana kuria thutha ni acoka na gukienda kari class 1 I remember very well agithii gucaria irio she was left power free agithii gucaria irio kuria thire kuhoya irio ri tondu riu kuku ni mwambiriria nginya ukona thina wa irio irio cianjitie thina wa irio wanjitie tene kurarira kwari order of the day kurarira yes kurarira kwari order of the day andu maheanaga irio andu makona andu a wira mararima kurarira became the order of the day na ro itura ri rigikena tandu andu anio maraheanaga irio nio marari iguru riu ni magwa na maragwa na ni kuri kugwa gradually kahora no kuri kugwa na mururumo ni twagwaga na mururumo this kagano tandu wa ng'aragu ri aumira hindi cukuru tiaheanaga irio aumira agithii gugicaria haria kuria athia gikorana na king'ang'i gikimurape properly ni twamenyaga after 2 days after muthiire wanjia gucenjia na kununga tondu tatu now my mom ndakoragwo mucii ni makoretwo already mera na kwa heri na my dad so rulira twathire igoti-ini cira ri wa muiru tu ni tandu wa rape judge akirule my mom is an irresponsible mother na nikio gitumi mwana uyu athire na kuu ekora maundu-ini na akiuga kairitu kauri ni kairitu koge maundu-ini mwana wa class 1 laini tutiguthi uria Ngai akire na aria mekire oguo but they never lived to see her destiny niki mekire no Ngai ni adirire nao Ngai ni adirire nao na akimeheria tandu twamenyaga Ngai ni aratururira rita after ria twahonoka na you know rucio nake nona ni aripo so destiny giikara atia igiikara oguo riu ni kwanjia ku fight personal battles mundu we mwene riu wanjia kwirwirira so my brother kianjia kuhoya my sister kihonoka family kianjia gucenjia tandu ni twetikira Kristo now rejection ile yari nene atiriri aya ni andu aria mari iguru na o mundu ena kiundu kiramumurika o mundu ena kifara aragerera at your personal level cukuru kwina giconoko tandu nyunyu mutonaga gya kuria ni mwikaine kwanyu niko kumaga bara ni mwikaine ni nyumurika mucika ndoro karia kagwaga you know kwali na ugakora iundu iria irahetukira kuori but I thank God because every pain andu mageragira every shame andu mageragira and every reproach onale mari thini wa maundu macio thaici ukarora kona uyu ni your sister ni alepiro kona kona your brother ni atwikire confused hau mucie ukacio ni your sister ole wali better first born muturia wake waikarire oguo but I thank God because andu aya mageragira ruo na aria mageragira frustration Ngai kuri undu ukaga gacoka akamekira and that's why we give our testimonies now let's leave alone about those ones now I come to my own personal life I came to realize there's a rejection I'm fighting from class 1 I was very bright in school no tandu agucina ciana cia rutanire ngeje ku realize kurita na to rejection mundu aragerera we hindi undu ngetu taukirwo no ni rona kuri kaundu arutani marago treat kuri kaundu ciana irago treat kuri kaundu muturi urago treat up to the place ara dokire kuhonokera and that is informed too nigetha Ngai akindeithia riu kumenya kiundu kira turi thiini wakio ri already is a mess kuria kanitha-ini ri ndina program jikaga ndina nake magana mana mokaga every Thursday no twanake atheri kwi nginya na athuri na kitumi kia itumite ngohote kumateithia aria mari in drugs aria mari in alcohol aria mari fagini aria mijengo mechanics andu aria marusite destiny Ngai akugerageria experience nigetha ugimare thiini wayo wagimara thiini wa experience yori ugacoka ugatwika uteithio andu acio wokete now this is the second year now mokaga every Thursday na andu moya thuri matiria kanitha no ni tandu Ngai kundeithia kugereria maundu get understand from form 2 na ni kwi maundu ndaje kugerera school fees ni yaga I had to change 3 schools thomete cukuru ithatu secondary ni tandu wa school fees ni yarehe thina but after form 4 I became a very prayerful man you know I'm trying to cut to bit to kuhota guteithia andu aingi tondu ni jutu na ihinda ria kuheana turugana wega and this testimony will heal many people after form 4 now that's where Goma okire riu personally kugoranie mwene akirehe we mwene tondu ndaje kuhoya na ndaje ku understand andu ni marahonoka gwitu mucii na ndaje kwera riu kundu gukuri turuaga bara itari ya kawaida riu after kuhonoka tuhonokeire full gospel we became so prayerful tukienje kuinainia ngoma cia uchawi na uganga umenye na nikiondaga andu aingi matiendaga prayer and fasting ungianjia ku fast na guthie levels of prayer na kwanyu kwina maroho ma witchcraft majagirira we wajia kwihinga magakurehera frustration nilikigwa andu aingi matietikagira kuhoya muno kuthie deep tandu the more you begin to attack maroho maya majagia guku attack back riu ungikowe mundu wa ku give up ndukuhoya
tondå the more you fast o noguo mbara iraingĩha nĩmo njiga andũ makiuga thire prayer mountain maũndũ makwa maharagana nĩkĩ tondũ wathiĩ wauruga ũthamaki ũtaurugagwo o ũguo raithi ũraikarĩte ũguo horeire ũthamaki mũhoreru no we rĩu nĩ wakia tawa na wonekana atĩrĩrĩ we nĩwe wĩna njata ya mũciĩ wanyu you are carrying the star of your family ngĩanjia kũgerera experiences rejections fights kuma 2001 tiga theological school ndaingĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndekire ingĩkwĩra wĩna bata apart from theological school tondũ rohore nĩ ũnotecire Ngai nĩ anjĩta na niĩ nda-understand na mũito na nĩ ndaamua Ngai nĩ ani-anoint na maguta ma igũrũ makũrũa na mbara irĩkũ 4 years down the line after form 4 my dad ũrĩa twatũraga nake nĩ aheire wisdom ya mũciĩ mũno akĩnjĩra korwo nĩ ciana mwagĩa mũtikanaciĩte andũ aya aitũ no understand andũ akwao nĩ arĩ na wisdom nyingĩ mũno anjire kũhe akĩnjĩ kũnjĩraga maũndũ maingĩ acoka akĩnjĩra weri nĩ Ngai nĩ agakũhũthĩra ithe ndũrĩ namba mũgwanja ũmenyage o mwana agĩciarwo position yake ya gũciarwo nĩ ya bata mũno the understand revelation iyo atĩ ndĩ namba mũgwanja in my home na akĩnjĩra we Ngai nĩ agagũteithia na nĩ ũgakombora mũciĩ ũyũ so tũkĩanjia gũikara nake the man began to become sick mũrimũ wethũ thibitarĩ ndũrĩ kuo athimwo all the test ti cancer ti mũkingo ti anything nĩ mũrwaru na nĩ kũrũ arauga kana nĩkĩ marakauga nĩ agwĩte na ngari akĩringwo mũgongo agaskanwo hatirĩ kĩndũ marakauga anga nĩ arathĩtwo guoko hatirĩ kĩndũ you know mũrimũ ũtamenyekire na let me tell you mũrimũ wothe ũtwaragwo thibitarĩ ũkaga kuonekana ũkoragwo na maũndũ matatũ wa mũthee nduonekanire na ndamũcimbĩire mũno nĩgetha amenye atĩrĩ wakĩgwa mũtũrĩre-inĩ wagwa rĩu ningĩ harĩa twaumĩra cukuru tũngĩenda gũkũhoera nĩgetha tũgakĩrathimo tũgacenjia mũtũrĩre waku arora kĩmũrimũ gĩtarahona anjia kũnyiha mũrimũ wothe ũtonekaga thĩinĩ wa thibitarĩ ũkorwo na 3 things ũgakorwo kũrĩ family instructions andũ mafĩrĩte kũona manaheo nĩ aciari ũgakorwo nĩ kwĩna disobedience to God himself kana ũgakorwo ni ngoma cio nyene witchcraft yes cia purpose gũkũnina rĩu wa mũthee akĩnjĩra atĩrĩ he instruction ndahetwo nĩ maitũ na ndiahotire gũciathĩkĩra iria itagũtinda ngiuga he maũndũ eritwo na nĩmo ma contribute agĩũka gĩtũ atiga igũtira mũgĩthumbuka na mũrimũ ũrĩkũ na akĩnjĩra ndũkambe gũthiĩ handũ ũnjikarie gũkũ mũciĩ tondũ tonga waku na niĩ ndĩnaguo na hĩndĩ ĩrĩa wakĩmenya hena instructions aheirwo na nĩ aremwo kuona rĩ mũtingĩakĩonire twanjirie kũhoya you know our weapon was only one kũhoya tũtio atĩ mũndũ no consult athuri amorio nduto wekirwo rĩ ũthiaga atĩa nduto werirwo rĩ na nĩ waga kũhinga rĩ tena mahinya macio ma gwĩka ũguo rĩ gũtiarĩ ma kũhota gũconsult na kũrĩrĩria nĩgetha ũmũrescue na rĩngĩ knowledge teyo so in a span of 4 years my dad became very sick no tondũ ndarĩ mũhoi mũno ndamũhoyagĩra nĩ ndaregete nake mũno I had really refused with him ile ndũgũthiĩ handũ na nĩ ndaiguaga guoya wa kũmũtiga na this nĩ tũgeragĩra ruo I repeat again no tũgeragĩra ruo nĩgetha tũteithie andũ aingĩ nĩguo thiĩte ũguo rĩ ngĩthiĩ keca ndatigire ndamũrugĩra ngĩcoka kĩroko ndakorire agucĩtio rũrĩmĩ rũrĩ nja no na taitũ ĩkaiywo ya mũgũnda haya rũgucĩtio rũrĩ nja niĩ ngĩmũhoera I am used of prayer ngĩmũhoera na ngĩra Mwathani ndagakue atarivirĩte maũndũ maiganona so I carried him with my back na mũgongo hĩndĩ ĩyo gwitũ gũtiarĩ rami thaa ici kwĩna rami everywhere ikinyĩte o mũciĩ ngĩmũkua na mũgongo na nĩ kwauraga na nĩ tũrĩ arathime na hates tũrĩ arathime na figure mũthuri ũyũ nĩ mũraihu ngĩmũigĩrĩra mũgongo ũtukũ nginya harĩa ndoneire ngari na nĩ ta like kuma haitũ harĩa ndoneire ngari rĩ ha mwarimũ fulani rĩ nĩ ta kĩndũ ndagĩka 15 mũgongo na nĩ kũraura no nĩ ndamũhoyagĩra mũno na agĩthiĩ thibitarĩ atanamina 3 days Ngai nĩ amũteithirie na akĩrikava hanini na akiuga maũndũ marĩa augire no akĩnjĩra weapon ĩmwe ndagũtigĩra tondũ Ngai nĩ agagũtua mũndũ mũnene anjĩtie karumu ga thibitarĩ akĩnjĩta Ngai nĩ agagũtua mũndũ mũnene ũkohera ũyũ na ũyũ na ndũkanerĩhĩrie no anyita na akĩnjĩra niĩ ndaigua atĩ ndigũtobora no bibilia ĩno rĩ ngoragwo nayo ĩyo nĩyo ndagũtigĩra nĩ gagũteithia nĩ rĩkũhũranagĩra nĩ rĩkũhotanagĩra na
Ngai nĩ agatũma mũtũrĩre waku ũcenjie. That was our last conversation. Okay. And that man left like that. Koguo ndatigwo matawa-inĩ na ndatigirwo Bibilia na kĩrathimo. So I had to fight. Athi ngĩanjagia kũrotaga that ngarotaga ngĩthikwo. Ũgĩthikwo? Ngarotaga ngĩthikwo. No ngarota atĩ mathiko makwa mekĩka rĩ, kĩongo nĩ gĩtigirwo igũrũ. You know, Ngai nĩ ahũthagĩra mũno na iroto. Iroto ingĩhe mũndũ kĩroto kana gũgĩtaũra gĩtiminaga wiki. Nĩ ahũthagĩra mũno. So ngarotaga ngĩthikwo. Mara ngarotaga atĩ ndĩrathiĩ ngakora mũthuri akĩtie njiko ĩrakana mwaki wa blue, akaruta cuma njiko-inĩ ĩyo, agathogotha nayo kanua, magego mothe magaitĩka. What? You get? Rĩu nuona destiny yake nĩ yathiĩ ũguo na ndanakorwo ona maũndũ marĩa angĩendire kuona in life. Na rĩu bara nĩ yacenjia. Tactics have changed. Rĩu nĩ yanjerekera. Na hĩndĩ ndira understand atĩrĩ, aya angĩkana main battles. Ndiraelewa. No mũkorwo you are born family members andũ aingĩ. No arĩa strong rĩ nĩ mehithaga mũno. Ugakorwo ta ukonywa andũ moĩ, you are the strong man. No wina bara ũragerera thĩinĩ, so mwakorana nao rĩ nĩ kũhitho hithaga kĩrĩa ũragerera nĩgetha ũtuĩke strong kũrĩa yangĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno thaa ici mainũkaga kwao, ũkaigua your sister is in a certain battle. Your brother is in a certain battle. Me bara-inĩ fulani. Nĩ ũkũkira mũndũ ekaga ũhithaga icio ciaku nĩgetha we nĩwe moĩ we strong nĩgetha ũhote gwĩka atĩa. Na andũ aingĩ matũrĩte na kũhitha bara nĩgetha ũrũgame strong kwaria maragerera maũndũ maritũ. So I began to pray strong. No ndaje ku engage youth ngĩmeraga tũhoe na iroto iria ndĩrona. I engage my sister. Na ngĩmera nĩ tũhoe itandũ kwĩ maũndũ ndĩrona matarĩ ma kawaida. Kĩanjie kuona ngonaga maũndũ matarĩ ma kawaida. Frustration spirit ĩkĩingĩra. Wĩ mũhonoku nĩ ũrahoya no ũrokĩra kĩroko ũgathiũrũrũka town. Ũkauma town mwena ũyũ ũkarĩkĩria mwena ũyũ, but you don't know what you are doing. Ona mwene ndũraerewa. Nĩ kũrĩ andũ mokĩraga kĩroko akanjia gũthiũrũkio nĩ maroho fulani marĩa marenda magũtwarire njangwa-inĩ ũgakuo teyũĩ. So ngĩrealize kwĩna roho wa gũthiũrũka wanyingĩra ya mũcunguko tu ũrathiũrũka no ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ, mũthenya mũgima ũgatũkaga. So I began to engage in warfare. And year 2009 ngĩengage nginya hunjia ngĩmera atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngũrire kĩroho biũ, ngĩmera he ũndũ ndĩrona I don't see as if I'll make it. Tandũ nĩ nyingĩrie into warfare na wala ndĩragũtha rĩ maragũtha maita matatũ. You know when you are reversing the spirit cithiaga ikari group igagũkora na hinya. So maũndũ maigua makĩrwo ma spiritual cover etha mũhunjia etha baba wa kĩroho akũhoyagĩre, you know, akaragia protection igũrũ rĩaku. Rĩu ithuĩ twĩraga our power is also enough. Na hĩndĩ ĩyo rĩ most of the men of God mati understandete maũndũ maya ma spiritual authority atĩ mũndũ gũkwaragĩria kĩrathimo, you know, gũgũcover. So gũgĩkorwo kwĩna hitbacks ciranjia gũcoka thutha. Rĩngĩ ndahinga thikũ 21. Ndarĩkia thikũ 21 ngarota atĩ nĩ ndathecwo na cindano. And you know cindano ĩno ndathecwo nayo rĩ ndikũhota kwĩhinga rĩngĩ. In the real sense wathecerwo kĩroto-inĩ no ndikũhota kwĩhinga rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ he maroho mara understand ũyũ rĩu nĩwe ũkĩrĩte, ũyũ nĩwe ũrainia njata, nĩwe ũrenda gũkombora mũciĩ wao. So no nginya wambe horio in the spirit nĩgetha physically ũtuĩke weak. So anytime ingĩroti kĩroto either nĩ ndĩrathecwo na cindano kana nĩ tũrahũrana na mũndũ fulani kana ndĩrahũrana na nyamũ cia gĩthaka kana ngarota maybe ndĩ kĩoro kĩna gĩko mũno, you know, iroto bane ciũkaga kana ũkarota ũkĩrĩa kĩroto-inĩ na ũrarĩa maindo matararĩka, you know, you are eating in the dream. Kana rĩrĩa rĩngĩ ũkarotaga mũtumia mũcong'i mũno nĩoka nĩakoma nawe nĩagwĩkania maũndũ. So ũgakoraga iroto icio rĩrĩa warĩkia kũrota rĩ roho ũrĩa wa confusion waingĩria my brother nĩ wanjia kũnjetha. But now nĩ ndĩraregana naguo tondũ iroto icio nĩ ndĩra understand ti nomo maroka rotagwo kĩharũrũka kũndũ ihurũrũka-inĩ, you know, and it is after you are prayed and fasted. Na ndaga kũhoya rĩ iroto ici tiroka. Okay. I'm living a very good life. No rĩrĩa ndanjia kũingĩra deep mahoya-inĩ, rĩrĩa ndaceire na pastor mwakĩnjĩra maũndũ nĩ merĩ, purpose kũrũa ũhotane kana purpose gũtiga cigwĩkĩra ciĩkĩte ciangĩ. He ndarora ngiuga hapana nitikũnjĩka ũguo. Down the line in the same process ya prayer and fasting, my brother mwenye alikuwa nyuma yangu ũrĩa wahoerire ngĩhonoka, ũrĩa wanyingĩrire kwa Ngai, he was a powerful man ũrĩa wĩ thutha wakwa. This man ngĩanjia kũrotaga nake na ngĩanjia kũmwĩraga atĩrĩ niĩ ndĩraigua ũhoe, ndĩra understand where no mũtũrĩre waku rĩ ũgwati-inĩ no ndiamenyaga nĩ ha. Akĩanjia gũtherema, he is a supervisor, ena nduka, ena Ngai, maũndũ make nĩ marathiĩ wega piũ. Down the line akaingĩra into a certain relationship
na relationship ingĩrie thĩinĩ wayo rĩ ndikwenda kwaria ũhoro wayo mũno ya man and woman ya a lady okay aingĩra relationship inĩ yo rĩ ndaikarire mũno atagwĩte okay. Azin mũndũ ahunjagia mũndũ atwairwo tũkĩhonoka na kuma hau the next episode mũndũ ũrandĩkĩtwo supermarket mũndũ ũrarĩ na nduka yake na mũndũ ũrahunjagia Nyeri nĩ kũrĩ street ĩtagwo Gakere Road ndakorania na my brother magũrũ akũnjĩte mũgutho gakinya iru ũmwe ena calculator aigĩte gũtũ-inĩ arĩtie ndeto nyingĩ mũno mũgũrũku kana ndungĩmenya kana kũgũrũka kana confusion tondũ ndingĩenda gũgwĩta kũgũrũka tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie mũno no mũndũ atarĩ na iratũ rĩ town rĩ ngĩgeria kwenda gũkĩmenya nduka ĩkũ amĩtigire ũguo wĩra agĩtiga mũndũ ũcio gĩtuĩka nĩ gũthiũrũrũkaga town na ũrikana harĩa ndakwĩra hena roho nda notice tani ũranjetha wa gũthiũrũrũka ũguo nĩwe ũngĩakorire yes ũrokĩra ũgekora wathiũrũrũka gwatuka you are tired na ndui watindo gĩkatia you cannot explain uniki ureka but deep within me nĩndethaga chance kanini ngehitha kanitha wa PAG ngajia kuhoya but ndahoya mũno rĩ these my spirits maloto maya moka makani frustrate na andũ aingĩ hau niho marĩ thaici because of their spiritual capacity no ndakora my brother abatite Gakere Road he is on foot rĩu ngĩmenya already harĩ andũ kenda erĩ nĩ baba magũthona confusion acio nĩ mathiĩ ũguo twatigara mũgwanja ũmwe nĩ atiga cukuru matikaragia nacio atandatũ no mwe nĩ ahika bani so 5 people no 6 people nĩo ndore rĩu ũngĩaugire nĩ makũhonokia mũciĩ na among the 6 kwĩna ũmwe raped ũmenye mũirũtu ũcio arakũra na trauma ya rape ciana cukuru no you are raped ni wekirwo tondũ andũ nĩ mamenyire story ilijulikana tondũ nyamũ yathi nginya igoti-inĩ koguo ũyũ arakũra na bara yake kuma arĩ mũnini trauma ya rape ũrĩa wĩ mbere yake now from kuma na thutha nĩ wocio nĩ ndamũkora street agĩthiũrũrũka but I thank God hindi no ndajia program ya gũteithia nake rĩ ndiamĩenjirie tondũ nĩ ndendaga kũmĩenjia ndamĩenjirie nĩ ruo rũrĩa ndonire my brothers mena ruo kuona destiny that are so bright kuona andũ mũndũ wahorire niĩ ngĩhonoka rĩ Raina wa bishop we angĩria ki what would he be if me am a bishop na nĩwe wahoya anyonia Ngai anyonia kũhoya na atuĩka prosperous mũndũ ahunjagia makanitha na nĩ full gospel how strict they are makanitha 16 joint service nĩ ahotaga kũrũgama akahunjia mũndũ ũcio ũnjĩra atĩrĩ niĩ ndĩ bishop yeye angĩkua wapi angĩrĩ na mũtũrĩre hana atia ũcio kĩamba akĩhana tanina no mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ no your brother hana we nĩ ũngĩhana ũguo koguo rĩ hoya so nĩ ndiramenya ũguo maragũthwo rĩ bara nĩ ongerereka but I thank God the more bara ciongerereka rĩ ndakoragwo allowed na andũ tũrahoya nao so ũcio nĩ athimirwo destiny my sister akora na trauma ũrĩa ũngĩ mũciĩ ũrĩa wa mbere wĩra wake nĩ kwanagĩrĩra itũra rĩngĩ nĩ mwĩ mũciĩ ũkaigua mũndũ ũcio anĩrĩra agetana ciugo ũtangĩenda kũigua na nĩ twĩkaine mũciĩ nĩ andũ arĩa marahonokire ningĩ marĩtwo nĩ macenjirie but ararumana itũra rĩothe agetana ciugo ndanamũtwara borithi nĩ tondũ wa kũrumana gũkarema mũthenya ũmwe agĩkira kagombe twarĩ nako twahuhagĩrĩria na mbũri ithatũ twahuhagĩrĩria nĩgetha cikĩrũgame niĩ ngĩigua andũ mauga atĩrĩ Ngai nĩ oragire ng'ombe so kũinũka rĩ athĩnjire ng'ombe kũmĩtemanga atemanga mbũri aracina nyama imwe akĩrĩaga ndu sister yaku no that brother now ũcio ũrarumana mũciĩ ũcio wakĩte nyũmba akĩfrustratewo areka maũndũ maingĩ thaici nĩ ũnielewaga atĩrĩ ng'ombe ĩno oragire na mbũri cioragire kumbe ciarũgamĩrĩire andũ ana tondũ mbũri ciarĩ ithatũ na ng'ombe ĩmwe ndacokaga kũmenya rĩta kĩgongona kĩu kĩarakarire rĩrĩa kĩonire nĩ kĩaga gĩkuũ kĩathire kũribenji na nyamũ cia gĩthaka-inĩ rĩrĩa kĩagire gĩkuũ tondũ nĩ ageretie mũno my sister last born nĩ kũhingo ndamũkorete nĩ arĩ aramaha ũguo that my last born sister endaga kũmũtinia mũtwe brother yaku endaga my sister ũcio mũnini ngĩmũkorerera aramũtinia na kahiũ endaga kũmũraga ngĩmũkorerera and so nĩ twamũhũrire bara yarĩ njũru mũno bara ĩtarĩ njega na macuma na indo ciothe our home was like a hell in fact twetagwo kwa mbari ya macaitani that was the refer twarifagwo nayo ti kwa mbari ya macaitani ni kwahanaga kwa macaitani ta ũtukũ twahũtarĩ
to magaje na thufuria na thani tukaje kundeganira andu itura nginya ule uri reheiro ni utulikira tondu tutikurara tuhutie na ni muraria so that scenario to primary gwika sarakazi icio is why we were referred like that so ru nyamu ni ciakua na ni cia represent tukugu kigongona kiu kiari na hinya kia dimandire nyamu nya cia githaka na tigongona leo to ni athuri kana ria bango ni kuragwo cioragwo na kumanya mwisho ciakua ri kuri undu gwakirire kanza kuona kumetulia nona ucio nake wethu thakwa ni muthime uyu ngiara woku na rip riu nani tauni ndwikire more prayerful na ni nyingiri kanitha cia kiroho biu na ndira cia na hunjia gwitu ria kuhana ni ndira understand let me tell you something riria wiguaga aciari ni mekora mathite kwa uganga gwetha solution cia family ciao ti kwenda riiguaga mundu ni ekorire maundu-ini andu wathi watukanio werirwo maundu maingi ti kwenda mundu ena ruo uti handu tacaragia solution mundu ena ruo riiguaga andu ni mathira na guko ni mathira ti kwenda ni gwakorwo murahurwo bara wagarie kumirora ri ndiri na mwerekera and that's why today I'm a prayerful man na nikio ngai hete grace ya gucokereria na kiaya ndimarageria ugakora mundu uma na rasta makandutira tuhiu makandutira indo ingi makaje ni matiga maundu macio na gukona athuri kuma 300 every Thursday na matiukaga Sunday moka nini muno ni tondu wa ngai gukorwo ni hete grace ya kuma deliver if you go to my Facebook you see that all what I'm saying leu bala ni acokio kuri nie in 2009 I was fasting I was in prayers hoete muno na ndaiguaga I need to deliver my family na twanyitana na my sister ni ahonokire nake na tukire muhuje turahoya twanyitana na my brother twanyitana nogi I was praying to deliver my family tondaiguaga if it does not happen there's a problem what happened dajirie kurota ogugukwiraga na mathiko I began to dream with Bario na that time ngiandiko wira kwa muhindi nitadwa frustration cia muturire muti undu mwega uronekana dema haya mathiko 21 tuthiete ri ningi igwo muthe gwo ndauma ndikocoka but I began to proclaim Psalms 91 ngai uria tugitagira ngiye kumu proclaim yothe 1 to 16 ikoragwo mutwe ngiye kumu proclaim niguo ngiye kumeina twirori iguru tukibanga mirigo ri no irori cia mattress okay uri ikoragwo ciikiritwo keria ikongirwo mattress kure iguru tukibanga mirigo ri ni ndonio mundu angora ko iguru mugibanga mirigo mattress tukicibanga nona lori no nona evu hicio ikoragwo igacoka ina mattress cia iji cikana iji 3 imwe 2 3 4 5 so ngari yo iguru tukibanga mirigo ri mundu angorire ko iguru na day fasting ya thiko 21 na ndakotolera pastor wakwa atiri please pray with me I'm feeling this month I want to make it okay akijira no kanitha we mahoya-ini twi mahoya akijita akijenda guitiriria maguta ma protection so akijitiriria maguta when I was in my 21st day mundu angorire kura iguru tugithondeka mattress neguo tigire murango wakwa hingurite ngiigua ndaikanio thi ngicuhuka kuma iguru ngikora murango wikaire ugo warori waikarite sorry let me just give an example with this book na mundu uyu ni mundu wa muthebo uri nikiro hogioka no ni ndahingurwo maitho ndona okay ndaikurukire ngikora murango wikaire ugo ndaharukire ha murango-ini na kiongo ha horona this mark that you see ndaharukire hau day 21 days prayer and fasting what to ndaigure ndaringo ngithi na ti mundu kana ki twale andu atete iguru ndereba ari mwena uria ikanga gatagati na ndi mwisho ndaiguire ndaringo ngiharurukio thi ngikora murango ngiutheca na keni uguo ngiharuka hau iguru that was so painful murango watemira haha ukiumira ugitema muromo ukiumira na thaini what we fasting ugitheca haha nona haha ti magao matatu we no ni ngai nyakuhe mbeca cia kumekira amen I'm believing God this lu ngumekira ugitheca ugitura keni giki kia iguru what ugitheca hau ugithie wingirite uguo ni tika undu ati kanini riu wagwa hau ri ugucoka dini kikia winainirie ngigwa higa iguru ndietwikire confused my spirit was alive na nda proclaimaga ngeje ku make covenant na ngai and it is always na ni encourage andu niguo if you realize muturire waku wi hatikaini tondu kuri andu mamenyaga methina-ini na kwi maundu mararwa namo if you realize muturire waku wi thina-ini na kwina maundu uraigwa utangihota ku explain na mundu amaerewe tondu no thii kwira mundu ati ni ndiraigwa I want to make it arigwo ye no thii kwira mundu ni uraigwa kwina attacks
cia muturire waku iroka age guci understand ndathi thibitari tonda tengeririo muno gitwo thibitari that is 2009 February karumu karenda ingirie kari na ndo 12 na kuu ni karumu ga special cases you enter coming out you need God waigira kuma urabatara ngai karumu kau so ndakoria ndo 12 all of them nobody made it out ngai akijira I'll let you go out of this place with my own purpose nigetha ukahonokia andu akwa no kamaridim that's why I will allow you to be healed so kuhona hahari it took the hand of God kuhona watikire ndatigiro nyikiru muyo oho ine ndaigwa makejira ukatothie ne mokire ngamera thie wiki enda peke yako riu yale to ndakori rumu yo tondu married mine up special cases amoni accident and again you know case Charlie did they all died and I was left to preach the gospel to encourage people to encourage men mokaga kanitha ndahage mundu guo na giko giake na njohi ciake akarira agatikana na njohi akahonoka gathering 400 men is not a joke niktado waki taune judi na covenant na ngai that kuri handu adutire in fact they etaga an illegal man who is living they are not supposed to be living 2012 February the same dates the same month my sister huyu umenya alikuwa raped korana na mikora the same date yes the same date ijewe waguire yes ishitagwo the patterns of the bloodline ile ininaga andu okahora ni ciale mo ni kunjuraga itina horera ciacoka gwika revenge 2012 ucio my sister akora na mikora na ikito hikio na daminete mweri kahioda the shopio igiria kahio ucio nake ICU ndagitari cikio ni 50-50 ngimera uyu ndangekua ni njwikira turarona ke thini wa muci na ino that ready ni alikiti university ni mwalimu ena ciana igire ni akire kihiko no ndagitari cio gutenda kage ciana ndakahota kugwitira tando ekerirwo kahiuka kiumerera ko aikara ICU na tofora twandu ni ndwikire powerful 2018 2 weeks before my ordination ngeje gutwika gada o muthenya ngaigwa nda yakwa ni ratwika ngaigwa ndiratwika nda na angikorwo ringi kwina andu maiguaga the same things ngaigwa nda ni ratwika muno ngeje kuingira mahoya-ini na ngeje kuhoya muno wiki igire ndigiti njike ordination 2 weeks before ordination ngaigwa thimu ukamucie ni urende kana hahogu ngithie no akuhurira ni thimu yoka from the house girl ngithi ngikora kimwana giakwa kiguire kuma double deck kiari ngathi na mutwe 2 weeks before my ordination kiari ngathi na mutwe kuingira thibitari utayo ndakinyire hwaini ri no andoka ngituika ganda ikinyona gikini smairira kuma thibitari gucoka guikara ngari ni ngihura uirathi njuge mwana ni mwega ni ahona ningi ndagitara kenjeta akija we are sorry your son is gone 2 weeks before ordination what now before then sorry to say so these are some things that are very strange I think 2015 I was expecting a baby girl then she was born before time and she went so it's hitbacks after hitbacks tadone with study magogona maya sometimes the reason why we speak in pain kana toyana na testimony is to deliver many our lives are not our own they have the honor and the reason why I am able to walk like with those men in church ni mwena ni dimaruga magarira with my own money tadone joy if I died digira makora digira mateithia no waguthwo from every corner 2 weeks before your ordination tagomashi itireda oigira into the level of priesthood but I made sure even if nishia gotha no doubt in you my bishop told me don't fear igira horana I like my bishop he is a man who walkete nani in so many situations but we are still studying together so adole malku malagerera maruo menya ruo rwaku ni rukahonia mundu amen your pain will heal a person your family today as we speak ngari the ciothe ngoma akuire ngai ni aheanite gukiuma hujia ni tuthia kuhujia na nja ni tumbukaga oigwa ndetwo thii ngateithia andu kundu men kuma ndajire program ino ni njititwo muno thii ngateithie aria mari drugs alcohol uguo family cina maundu tondu ngai atugerageria maundu-ini nigetha ugacoka gutuika uteithio wa andu angi na I'm believing when we meet here next time
in our next phase kuri ndu tugakorwo naguo wa kwira andu. Thank you. Wewe ndugutigira wewe riuri ningwenda kumenya atiriri. Yes. So nigwathi uria gwathi na mbere 2 weeks before your ordination. Yes. Kaundu kau kuhota gukamanage atia tondu ni ndaigua riu hau ni haria wahutio haria ndoiguaga kuhutio haria ho. Leave alone 2 weeks before my ordination. Mbere-inĩ nĩ ndakoretwo ngĩserve in a certain church powerfully. Gũkĩgĩa na mũndũ wathi na poison yahunjia mũno in the church I was. Na nina another man who is now a pastor, I think he is in UK or US. Gũgĩtuĩka twĩ rebellious. Na nĩ twaingatwo twatwĩ no roho yũri ũrenda gũtũruta nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Okay. Nigetha gatũnine tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Kande kĩnjĩra atĩ na nĩ andeithirie mũno. Wona tũma nyũmba-inĩ ya Ngai brother nĩ twathira. So nikuwa koliuna a lot of hitbacks. Ino ya guthika my son ni yokiririe maundu maingi muno mari so painful because wajidi gutara events. 2009 I missed death. 2012 my sister again katoto kanye kakakua kamesaliwa vizuri. Then again this one has happened. Then you are heading to your ordination. Kinyagirigo am I really called? We mwete. That there are some battles you go through. Na ndu ingima question agoguo ni ondeinaga hunjia na been ordaining pastors. Na ingi onde maondeinaga aria maregire mwituko. Aria mahurirwo ni maundu maki question. Makirigo kana ni ahunjia. Tondu mundu ni arwaga ukanjia gwethima. Na ungiaga andu akuoku nawe agukuhe hinya. But I had a team that was so crazy. They never wanted to hear at the ordainwo. Matindaga kuigua ndikoingira into that level. Tondu waigira into a level with a lot of pain. Do they tell you magutari? Later down they know after mobile guthikana. It will be guthikana. Burial gethira. I think it was even 1 week after the burial. Then diendaga igogona ringi. Ndaigwa ndikwenda igogona. No bishop wake njikira hinya muno. Dai tell you magutari. Ndakomile the frat. So andu marona bishop ihuriirwo ni uhako. No, that time is the reverend. Andu marona reverend ihuriirwo ni uhako. Akomile the darokira. No kulira ararira. Urugo ni kulira urugo ndirarira ni maguto ole maiteka. Ni ruo ndiraita hau. I really cried. One of the worst pains. Ni andu ma experience it guthika ciana ciao. It's so painful. It's so painful. Ngĩigua Ngai nĩ tũkũrana. Ona ko ndaondeino Ngai no tũkumano. Na ngĩbanga nĩ tũkumano nake. Tondũ ndatara from where I completed my school to where I've been ordained is total loss. Total loss. The only thing I have ni muoyo. Utikitu gĩngĩrũgamia. Juge I am having this. Na ngĩanjia gũtaragia ino nĩ loss. Na ngĩbanga niĩ ngũingĩra bangi-inĩ. Njoke nyanjie kũrĩa mĩra. Njoke nyanjie kũnyuaga njohi. Because that's the spirit ya ngorire. Mundu akĩgwa rĩ. O haidi no ordainwo. No, after ordination. After ordination. Nĩguo. Mundu akĩgwa rĩ. Ambaga thĩinĩ kũgwa thĩinĩ. Kũrĩ andũ aingĩ magũire thĩinĩ. Emotionally they fell down. They are no longer there. No andu turona magitheka. But emotionally they were crushed. Ngĩigua icio nĩcio ndĩra ngwenda kũingĩra thĩinĩ wacio. Na ngiuma hĩndĩ ndĩarĩ na gakari. Ngĩthiĩ ngĩrũgamia handũ Nyĩrĩ. Ngĩingĩra na hau majengo handũ itoĩkaine. Ba ĩrĩa ndaingĩrire rĩ, ndaingĩrire na mĩra na njũgũ. Tondũ nĩguo ndonaga andũ mekaga. Ndiacihutĩtie rĩngĩ, ndiacicamĩte. Icio nĩcio ndaingĩrire nacio. Mũirũtu ũrĩa ndakorire ba-inĩ, ũigue Ngai akĩhonokia maguta make. Anjũririe, Gathuma, twathomaga nawe. Na nĩnjũĩ nĩwaitĩrĩrio maguta. Ũroka gũkũ na nĩkuo tũrauma. Mũtikamwenderie na akĩanjia liberation yarĩ nene mũno. Mũtigetikire kũmwenderia. Agĩũka akĩhuria tũindo twenda na metha-inĩ tũcũgũnamĩra. Agĩte. Akĩnjĩra we. Ũroka gũkũ na nĩkuo tũrauma. Ithuĩ ndũrĩ mũhunjia. Ũroka gũkũ gwĩka atĩa? Na mũirũtu ũcio ti mũhonoku. But she gave me an encouragement after that. Encouragement yatũmire ngarũgama up to today. Ti mũhonoku. No nĩ ahotire kũnyonia mathĩna marĩa marĩ na kũu ndĩenda gũcoka. Anjĩrire we ndũtũrĩire Ngai. Ũroka gũkũ nĩkĩ? Why are you coming? Gũkũ kũrĩa tũrauma. Kũrĩa Ngai aratũruta. And I want to tell somebody there. Kũrĩ mũndũ rĩrĩa ndaiguire biũ ntoma ũcio anyingata kũu rĩ, ngĩanjia kũiguaga biũ niĩ Ngai nĩ tũrorana nake. Mũthuri ngĩheo opportunity ya gũthiĩ Kameme TV. Ngĩhunjia maruo maratũgeragĩra. No ndiaheanire testimony. Mendaga testimony no ndiameneanire. Okay. Ndahunjia mũthuri mũkĩnjĩra atĩrĩ. Ndĩracoka US na no nyende gũkuona. Ndaigua kwaria nawe. Agĩũka. Akĩnjĩra niĩ rĩ, toka na mũtumia wakwa tũthikĩte ciana
ndikanjiri 8 kana 9 na uni twenda ati twaigua wina hinya wa gutuhoera Ngai atuhe ciana ingi ngimera amen karibuni sana ngĩamba ngĩũra ngĩthiĩ handũ kona-inĩ ngĩhitha ngĩhoya ngĩra Ngai ũnjohere tondũ aya marucĩte 8 marĩ ona mwĩto no maragwĩtĩkia na no maratrust ni ũkomaruta ũndũ-inĩ ũyũ. Do you know I prayed for them? Right now they have almost 4 kids. Na gũtirĩ mwana wale wacoka gũkua rĩngĩ. Ngiragirĩte mũndũ ũngĩ akĩhũrĩra thimũ arucĩte 6, ũngĩ akĩhũrĩra thimũ arucĩte 4. So kĩroho kĩrĩa kĩangora kĩa frustration gĩa gũthira rĩ gĩkĩehera. Tondũ ndaigua kũrĩ andũ angĩ magereire maũndũ maritũ na mahinya gũkĩra marĩa ngoretwo thĩinĩ wamo. Apart from irema na apart from ukahurwo kĩrema physical, ukahurwo kĩrema gĩa gĩkuũ, ukahurwo kĩrema thĩinĩ, ugakorwo ũrarũa na maũndũ. Na despite maũndũ macio mothe rĩ ndiagĩire pressure, ulcers kana ironda. No nĩ hinya wa gũtungata wongererekire. Rĩu thaa ici nĩ onyonaga every pain we go through is not without a reason. Is not without a purpose. Is not without Ngai ndatũgeragĩria maũndũ-inĩ o ũguo bũrĩ. Thaa ici nyonaga ũrũgamaga ũkahunjia kona andũ mahona ona ũtarĩ ũreka wahoya na mũndũ kona Ngai nĩeka maũndũ. Because you have been made through pain. We have been made through tough times. We have been made through rejections. We have been made through scary issues that you cannot explain. But I thank God we are restored. Pole pole no aratucokia no araturũgamia na no aratwĩka wega. And I believe in the nani nyandĩkĩte mabuku almost 7 now. Okay. Na Ngai no arathi na mbere na kũruta ruo thĩinĩ. Let me tell you. Andũ maugaga niĩ ndahonire na ngĩthi na ngĩ move on. Let me tell you. It's not easy. To be honest, na niĩ njihunjagia kiugo honest, nditukanagia kiugo. It's not easy to be healed. But when you know the grace of God, na wĩra ũrĩa rutaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, there are those seasons ciũkaga. Even now, ũkaigua harĩ kĩndũ gĩa gũkora. You're a bishop. Ũkaigua nĩ gĩa kũnyegenyia. Ũkaigua he weight ya kũgwĩra. But ũkaingĩra into worship. Ũkanjia kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũndũrĩire. Thengio nĩ mbara iria ũhotanĩire. Thengio nĩ victory ĩrĩa wanahe. Even now in that scenario, you remain our God. Even now in that scenario, you remain our Father. Ũkanjia gũcokia ngatho na kwĩraga Ngai thank you because of my pain. Thank you because of the things we have gone through. They are creating testimonies out of us. Thank you because of the issues. Thank you to magwa. Somebody told me, if you have never fell down, you can never understand failure. If you have never gone through rejection, you can never understand it. If you have never gone through pain, you can never understand the pain. If you have never gone through tough situations in life, you can never explain. No hau gatagati-inĩ ka maũndũ macio rĩ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra there is one of my brothers tondũ wa kũwa kuna ciana cia itonga mũno ũcio nĩ ngũmũriganĩirwo arĩhĩirwo borithi akĩohererwo ciuma iria ciĩtagwo reri mũthigari ũcio amũhũrire ũtukũ mũgima whole night. Nikieka unatembea na watoto wa matajiri na nyinyi kwenu mnajulikana. Amũrĩhĩire. I thank God is a blessed man, very blessed. Na rĩmwe rĩa nduka testimony no andũ itũra rĩmwe rĩa nduka testimony nĩ ndegeria kũmwĩta he's a blessed man. Okay, hene just a small bit yake tondũ ũcio warĩpirwo aheane gake, ũyũ waholaririo borithi aheane gake, ũyũ warĩ thutha wakwa ndakoria agĩthiĩ magũrũ 1 2 3 thutha ici nĩ hingo Ngai aramũcokia. Okay, as we are talking ndaje gwĩka program nĩ ya gũteithia men. Ngai nake aramũkorire aranjia kũmũrestore. He is now in church. Nĩ arahoya nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũhe family na nĩ akũrũgama. Ũcio nake araririe borithi akĩhũrwo. Borithi cirĩhĩtwo cimuhũre. Ciarĩhwo nĩ andũ. Ciarĩhwo nĩ andũ. Tondũ nĩ ũratwana ciana cia itonga. But I thank God because our children tũtiramatinya. Ahũrirwo ũtukũ mũgima. Oh yeah. Na kĩndũ kĩu nĩ kĩamũaffectire. Nĩ kĩamũaffectire tondũ nĩ njũĩ tũndũ tũrĩa akoretwo akĩgerera. Twagũthiĩ thibitarĩ gũthondekangwo. So nĩ kĩamũaffectire. So our children, mostly my children, I have really taught them gũikara marĩ humble. Menyihĩtie gũtirĩ mwana wa gĩtonga na wa mũthĩni. Because tomorrow, rũciũ nĩ ũkabatara mwana ũcio ũrĩa ta wa mũthĩni. You need that child. Acio ũrathinĩkania itũũra-inĩ mũkona ta matakaumĩra. You need them. There are people right now. Maybe they are in US, they are wherever where they are. Mũndũ rĩngĩ eherire gũkũ nĩ maũndũ marĩa arona kwao. Ena brothers agũrũki. Nĩ mathikĩte angĩ. Mbara ikĩingĩha mũndũ akĩũra. Angĩ ũgakora nĩ scenarios. Tau ndĩroragia mwanake ũmwe, why did you go into bagi? Kĩnjĩra thikĩrĩa nyina agĩthika ithe anikori atũrĩte mũcondo maicĩte.
so a graduate university ri akiririkana maundu maria agereire ithiako niko kaga season kau gakurikana kila mundu agereire. This guy has got skills in repairing computers, okay, but he is a drunkard. Niki nikurikana na sondo maistoni anko ugina ke dena ke ndiamora you are teacher, what happened? Akiririkana ukaigwa mundu cio arakwira kwao kwiro ho fulani uoparitaga na maritwa, ukaigwa ngia kwira kwao we spirit ino yukaga ou kwao kuri maundu maya maruaga ou ukakora andu mena families china tugide amuragia what happened. Alikirie university akendekwo fegi agithi mucie agiakira nyina agiakira ile nyumba alikia kumakira nyumba, both of them they died, and because of that nitandu wao gukua akira mone wira na mundu ale mone wira ri ithidia kura kuriko gwa kahora na kuriko gwa na fujo. The guy became a drunkard na kuma hau gutire wira agithira na agithira oguo. Koguo ungikorwo utaina andu magukwaniriria, the time you are going through tough times, probability cia guthira ni nyingi muno. I don't know how I got here. Do you read dekoria haria ginyete? Even now I cannot explain. I've been fighting forces after forces, but one thing I believe, our testimony is so great. Amen. Tekerio mothe twikare hau niguo ndadika no jitekerie thome ga verse na kumireria mundu wi hau niguo na njoke ndimuhoere. That is in order. Okay, tukuthoma Ezekiel 16. Ezekiel 16, yes, from verses 2. okay, kedemerole Ezekiel 16 from verses 2. Ezekiel 16 from verses 2. From verse 2. Yes. Mekauga atiriri muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu maria maundu mario, menyithia Jerusalemu maundu mario maria manekwo kuo mathahu, maria manekwo kuu mathahu. Koguo kuri mundu enda amenye maundu maria manekwo kwao mathahu na uria ngiuma. Okay, tuthi verses wengi uriri atiri Mwathani Jehova erite Jerusalemu uu kihumo giaku ni bururi wa Akanani na nikuo waciarirwo mwamuro-ini mwamori niwe wari thoguo onake muhiti niwe wari nyukwa. Irakurehera riri kuri uciarirwo igakumurikithia kwikuonie baba guo ari mundu wa kundu tofauti, maituguo ari wa mundu tofauti, nawe ugikora gatakati gake kado acio. Tuthi number 4. Naho hao horo waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithayo na nguo cia wana. Mao scripture no ndoni mamihũthĩraga ũru tondũ matiandastandaga gutinio rĩrũre nĩ kuga atĩa, matiandastandaga guthambio na mai, kuhakwo cumbi, gwĩkwo maũndũ macio mothe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ we mwene wi separate, wihoyagire wirage Ngai niĩ ndeyamũrania na ndera citu no horo wa kunyarirĩka ũrĩa ciari manyarirĩkire, ũrĩa guka manyarirĩkire, we ũkorwo wĩ mũndũ tofauti, Ngai we mwene akũpreserve. Amen. Tuthi number 5. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe ria kuiguirire tha ati rigucaire niguo wikwo undu ona umwe wa maundu macio no riri ni guikanio waikanirio na kuu nja weru-ini ni undu wa uria githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo. So bara andu majenagia nacio immediately you are born. Kula andu maje kurwa na rejection, agimakeje kurwa na immorality, agimaje kurwa na drunkenness on the foundation where you are born. Na gukerwa ati duonire mundu wa kuiguira tha nigetha kweheranĩria na maundu mariku. We thank God nĩ tondũ wa kuhonoka nĩ gũtweheranagĩria na maundu mariku. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ukaga igatweherania na maundu maya twekorire thĩinĩ wamo. Number 6 ĩrĩa tũkũrĩkia nayo. Number 6 ĩkauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo. Bas hane wa ndoingi mari kugaragara thakame-inĩ ya kwao wĩra-inĩ ũragaragara na thakame ya kwanyu maundu marĩa ũreka thakame ĩno ya kwanyu nĩ ĩrarehe trouble, nĩ ĩrarehe maundu maingĩ na
Jesu ucio ni Jesu ahetokaga akimwira wetura koguo umuthi kuri andu magutura onako ni mararua citagwo struggles of the bloodline patterns of the bloodline the evil things that comes to the bloodline ingikura ngimaciareirwo foundation cia njohi mekorire ku angi maciareirwo on the street angi magikora ni single mother angi magikora family ni cia bara angi magikora kwarogi and in all those places where we are born Jesus no have a meaning. Amen. Jesus himself, Amen. He becomes our meaning. Achajagia all those testimonies, akalutado akamakora, akamatua kindu kingi. Na ungikoro nduri wa wekora institutions, ndugi understand mageragira maundu niki. So Jesus ena meaning in our life. Na tuhujie Jesus, tuarie cia Jesus, takura ndu ingi makohona. Andu marekora kwa thakame-ini cina cancer. Wakora mundu cio ari mbeca, uri okire niguo athie gutikindu atiga ntondu thakame yao you know ku understand akaragarite akehakania ugakorwo uri urugamite ri etio ndatigitio nake niguo tondu everybody else is looking upon you ruo kono hinyarehe uragaragara thakame-ini angere maenda mundu aguraga kari ka mbere muci tondu gutire mundu ngwana gakora ukagerera maundu-ini wathi gwa kanyumba wathi kugeria kurugama ahunjia re mareki kwao gutari gwakorwo na ahunjia angi they go through battles a lot no gai ya mahayaga hinya amen wa gutofora amen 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 wow that was so powerful na we ona ndikwenda kwaria muno no ni ngurire mwiroreri wakwa ndakwira ati rugano ru rwina githomo kiiguru muno na ni njui ni waigua ru mundu niwe witaka mucemani ukamenya atiriri tondu gutiri mici itari bara gutiri kundu gutari bara ukamenya bara cia gwitu cikoragwo cihana umenye frequency yacio ciukaga ta cia Gaza kana cia Iraki kana Ukraine uci understand niguo na ringi hondu ngindahota ku understand ati hindi ria wathie fasting agikorwo ni bara urarwa umenye wathie guthora maroho mari kuruga territory hindi ria utari na bara ri matiri na thina na utarake ugita wethi na mbere kuherithika tutiri na thina nawe but the moment wauga ati ni ndenda riu kwiyukiririo guo no wa mau no twacokeria ria mathia prayer mountain thiko ithatu gacoka we mutandike ukaiga mundu gwa ndikahoya ri ugithire kugita yes is it your purpose you fight or you give up nima no nani anganire ndekora hau ugakora hindi ria we hinga niguo iniria gucuna muno andu maumaga kirima magathina makanywa njohi angi makagwa flat tandu wathire rimwe tu na kimwaki fulani wakia ciga gukora ukahaha we ni kiurenda kurugama kwanyu urenda kuga no utuhure we urenda kuga ina wina ungika atia ugakorwo ni iria cio thita cia gukora niguo yes ikaje ukahingirwo nyumba thibi wiro gathira frustration after frustration nigetha riri tauni cia bacia komi wamenyekana we twakurekera uthie na line iyo niguo tauni kala ini kau ndathira nako kamahoya kwa gutigithĩria ri that's why mira style ka kahonoka we uraigua last time ni magithikanitha they come yes mundu akenja gatiga na akalesto muturire wake but it does not come easy niguo ni after kwanuru kila kona ukaiga gwika ginya maundu moru niguo uguo the best thing ni guthie na mbere kuhoya ginya utigire ni wahota na bara ginya ni wa win niguo wow that was very powerful na nigoda uheane contact ciaku haha because I know there are a lot of people maragerera maundu ta macio wagereire na ringi mangi maritu ona he hihi uragerera manini ngiraigwa ta kinyite mwisho no the moment ringi mungeria na mundu tocio taru kuringana uria wanjira wacemanirie na family ya luzite ciana 8 ugithie kuherera ngai ngithie kuherera ngai tauni ndaigwa makwa hatire tondu we waigwa makwa hatire na nikio gitumaga actually na nyende andu moke maheane testimonies guku tondu he mundu ugerire tu maundu araigwa atiriri now this is the end akaigwa rugano rungi karigwo haiya koguo ni ona ndigereire so ningwenda uheane namba yaku ya thimu to I know you can heal men here no andu no makuhurire thimu no mwaranirie no muhoe na ni thengio muno na ningwenda tuthii na mbere tondu ni njui ni twatiga marima maingi muno still ni uguka gukuringi nigetha tuthii na mbere kwaria maundu macio na hihi ciuria iria andu mangiuria kana comments iria tukuona out of that we'll do part 2 of this one thank you and then after that no tuthii na mbere kufundithia andu uhoro wigie ku overcome bara ta icio etiguo thank you it will be very important so ningwenda mahe namba yaku ya thimu kuri kanitha kuri uri na umahoere namba yaku ya thimu ni +254 703 194 630 micokere +254 703 194 630 niguo Facebook dataga Bishop Charles ogithia uni ukona ira ndia utawanake TikTok ni ukunyona na tukoragwo na tungata haria
behind Zimmerman Administrative Police Post, car wash. Okay. Nyonaga the Wednesday and Friday. Ngoragwo kanitha na tutikoragwo na maundu ma appointment fee, tukoragwo na maundu macio mothe, ndio twenda utungatira Ngai. Na ungikorwo na murigo wa anake. No wende kumateithia mentally, no wende kumateithia kurugama, no wende kumeka counseling. Still ndingo ko invite Thursday, twajagia thaa 10 tukarikia themwe na nuthu. So I also welcome you. Yes. Mahoere tulikie. Mwathani thiini wa ritwa la Jesu Kristo, thank you for our testimonies. Tugeragira maundu nigetha tugateithia andu aingi. Na thaa ici kuri andu mari maundu-ini macio twaheana oira wamo. Ndakuhoya umarute aria maragerera mirimu, aria maragerera frustration, aria maragerera drugs, alcohol. Thiini wa ritwa la Jesu Kristo, Mwathani makure aria maragerera cases in courts, aria maragerera rejection, sufferings, cancer, pressure, diabetes, mirimu ya aina yote, ni maundu maria maragerera. Ona aria madropira out of school, aria Mwathani makire manyumba machine yao makinyarirwo ni ngoma. Restore your people. Ndamararia kirathimo Mwathani, twarana hamwe nao no meke wega. Mwathani ndagucokeria ngatho tondu mawira maitu ni makuhonia andu aingi. In Jesus name we pray. Amen. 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 Thank you so much. Thank you so much. No nawe mwiroreri thengio muno Ngai akurathime na gwike wega no ugie na ihinda riega nituguthie na mbere na tafarira eno. Asanteni sana. God bless you.